Hihi we nĩ ũrĩ kĩheo? Na nĩ rĩ wahotire gũkũrana ũrĩ na kĩheo? Andũ aingĩ manoya ihinda gũkũrana iheo iria marĩ nacio, na kũrĩ angĩ nĩ mahotete gwĩka maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao kũhĩtũkĩra iheo iria marĩ nacio. Ũyũ nĩ Monica Mbiu, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19, ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere University-inĩ ya Egerton, ũrĩa wahotire gũkũrana arĩ na kĩheo kĩa wandĩki wa mabuku o arĩ kairĩtu kanini, na gũkinyiria rĩu nĩ ahotete kwandĩka mabuku matatũ. Ndatagĩtaga andũ acio anini na nikio it is put it into actions. Ũndũ ũcio mugaga na ũndũ ũcio ũthiaga ũkĩraga andũ nĩ mũrabatara mũingĩra in the industrial sector, nĩ mũrabatara mũkorwo represented in the government. Now stop saying, you need to put it into action. Hĩndĩ ya kũrugũria ibuku rĩrĩ rĩa The African Woman thukuru-inĩ wa Nyandarua Polytechnic, Monica ndanahota kũhitha maithori ma gĩkeno, aririkana ũrĩa mũtũrĩre wake wanakorwo na moritũ anagerera rĩrĩa athomaga, ona kũingatwo thukuru nĩ kwaga school fees. The principal called me, akasema, because you are going to have, I was home for fee, I was not at school. Akasema, because we are going to have the Thanksgiving ceremony, we must have Mheshimiwa interviewed. And so because Monica is the best journalist, atakuja and she will do the interview. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ kuona Monica nĩ andĩkĩte mabuku mangĩ merĩ, rĩmwe rĩgĩtwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ Put It Into Action, na rĩngĩ rĩoĩkaine ta The Fate of Africa. No Monica ndakinyanĩirie maya mothe atarĩ na ũritũ, amu ona aciari ake nĩ maremereirwo kũmũrĩhĩra mathomo make, o nginya mũndũ wa wendi mwega akĩingĩrĩra. I lacked hope for education. This man here did it for me. He took me to Igwamiti. He paid for my fees up to the Form 4. Nĩ ngoretwo supportete mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Monica Mbiu kuma Form 3 tondũ ndamũkorire cukuru wĩtagwo wa Ngano, na ngĩona nĩ mwana very wĩna kaũndũ unique, na ngĩkĩmuoya ngiuga atĩ tondũ ndaiguire case gake atĩ nĩ mũndũ nĩ mũirĩtu ninde, na ngĩoya ikinya rĩu ngĩmuoya. Aciari a Monica nĩ makeneire umithio ũrĩa mwana wao agĩte, gũkũ mbeũ njĩthĩ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa ũmwe wao. Nĩ ndonire nĩ akoretwo abatĩte gĩthomo kuma arĩ o primary, na rĩrĩa hagĩire ũndũ ũkĩhũra ategũkwama, nĩ hagĩire na mũndũ akĩmũteithĩrĩria, Sami Brown, na nĩ ngenete. Ndĩ nyina wao mũnini nĩ ndamũnyitĩire kuma mamu wa wehera, na nĩ ngenete tondũ kuma harĩa ndamũkorereire na ũrĩa ndamũkorire nĩ nyonete Ngai nĩ amũteithĩtie. Tutiagĩrĩire atĩ tutirĩ na limit iria itusetete aside kwaga gũperform kana kwaga kuachieve goals citũ. Na watongoria arĩa marekinyĩtie makiuga nĩ ihinda iheo iria mbeũ njĩthĩ marĩ nacio inyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ maya ma promote talent no mwaka tumekĩrĩre mbere tondũ ũguo noguo tũkũhota kũruta ciana citũ kuma nyũmba-inĩ. Rĩrĩa ũrandĩka nĩ rũgano rwaku ũrahe andũ, na rũgano rũu no rũteithie mũndũ ũngĩ. Na tuge national government na county government nĩ wega tũnyite talent ya wandĩki harĩ andũ aitũ anini. Monica akiuga no egũthiĩ na mbere kũnyita itemi harĩ mbeũ njĩthĩ, kuona andũ ethĩ mangĩheo kanya no meke maũndũ manene. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.